Ĩ watoto atĩrĩrĩ, nyũmba itũ nĩ njega. Ĩ watoto atĩrĩrĩ, ndĩngĩcinda itũ. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njeta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Rimutha thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Machakos, handũ hegwĩtwo Athi River. Gũkũ reke ngwĩre kũmagarĩte kĩrĩu, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwanya mũno tondũ twĩ gũkũ thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Empakasi Secondary School, na aya nĩ arutwo na nĩ maugĩte onao nĩ megũkorwo makĩrĩma. Andũ aingĩ arĩa manakorwo cukuru, twanakorwo thĩinĩ wa gũkorwo tũgĩthoma ũhoro wa ngirigaca, twakorwo twĩna arimũ arĩa matũthomithagia ngirigaca, o twagayagĩrwo kamũgũnda nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩma, na tũtirĩ twakorwo tũkĩhota gũcerera cukuru, na mũno mũno makĩria tũkĩenda kũmenya arutwo aitũ tondũ nĩ makoragwo gũkũ rĩ, hihi makoragwo magĩthoma na njĩra ĩrĩkũ. Gũkũ ũngĩrwo nĩ gũgũkũra kĩndũ gũkũ no ũrire ihenya tondũ nĩ igũrũ wa mahiga, na ningĩ gũtirĩ na maĩ mau maiganu ma kũhota kũrĩma. No arĩmi aya makanjia kũrĩma thĩinĩ wa makũnia, na andũ arĩa othe maugaga tũtirĩ na mĩgũnda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kũhingũra maitho ũhote gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, onawe no ũhote kũgũra ikũnia rĩrĩa, ona ikũnia rĩrĩa rĩkoragwo mũciĩ, no ũhote gũkorwo ũgĩkũria indo ciaku na ũkorwo ũkĩrĩa hau. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na Julia Naintore nĩgetha ahote gũtũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi ũcio wa ngũnia. Reke tũingĩre gũkũ tũmenye ndeto ĩyo ĩkĩhana. Twaririe rĩu nĩ gũkũ, watoto atĩrĩrĩ, nyũmba itũ nĩ njega, nawe ũkarĩkĩrĩria hau hangĩ. Jambo, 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 jambo. Habari Salama, zenu? salama, salama. Muko salama? Ah, very good. Sasa wacha nikaribia hapa tu penye Salama, nimefikiri salama, kukaribia. salama, salama. Asanti sana. Wacha nikuruhusu kwanza uzidi kusimama na wanafunzi wenzako, tumalizane na mwalimu. Jambo. Ah, salama Umuthi bwana. mwalimu guku. Eh, gũkũ Na hiyo no ni mzuri gũthomithia. sana. Yeah. Wananiita Kimiti wa Gitau. Na Wana- wewe na niĩ njĩtagwo Julia Eh, Itole yes. kuma kũrĩa Rira IPM. Rira IPM. Eh. Umuthi twacemania guku mwena wa Machakos. Hebu kwanza tueleze ni nini haswa mnafanya huku na initiative ino ya uhoro wigie macukuru hihi niki mureka? Eh, gũkũ rĩ tũkĩte Embakasi tondũ mena bata wa gũkorwo na kitchen garden. Yes. No bata ũyũ ti ithuĩ twa identify-ire. Yes. O bata ũyũ waonirwo nĩ mũndũ wĩna ngoro njega ya kwenda gũteithia ciana ici. Yes. Ĩtagwo etagwo Arama Project. Okay. Arama nĩ mendire gũteithia ciana ici, magĩũka gwitũ magĩtwĩra no tũke tũmathondekere mũgũnda wa makunia. Yes. No tũkĩmera tũtingĩhota gũthondeka tondũ ciana nĩ gũthoma irathoma. Oh. Na agenda 4 ya president ĩraiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ciana ici ituĩke beneficial to the Yes. coming generations Nĩguo. tondũ nĩo andũ a rũciũ. Yes. Na agriculture tondũ arutwo nĩ maregire, Ĩĩ. maraiga nĩ wĩra wa gĩko, tũkiuga tũrarehe tekinoronjĩ ya gũkorwo mareka ta urban farming. Oh. Kĩndũ gĩtarĩ na ũritũ gwĩka. Nĩguo. Gĩtarĩ na gĩko. Nĩ ũrona ũmũthĩ ndiĩkĩrĩte Ĩ, nĩ ma gũtirĩ gumboot, onao nĩ ndĩrona mekĩrĩte by the way uniform. Nĩwona rĩu ciana citũ nĩ igũka Yes. kwenda ũrĩmi ũyũ Yes. tondũ ndũrĩ na Na- ndũrĩ na ndũrĩ na gĩko gĩko. Na ciana ici nacio igĩũka igĩtũnyita mbaru, Nĩguo. igĩtĩkĩrĩra gũthondeka ũrĩmi ũyũ, na Ĩĩ. ũrĩmi ũyũ nĩo mathondekeite. Wa mbere reke twambe tũmenye, Julia, woka mũgũnda ũyũ hihi waũkorire ũhana atĩa? Kĩmithie, hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ tũkĩrwo nĩ gũkũrĩmwo, ithuĩ nĩ twamakire mũno tondũ kũndũ gũkũ kwahanaga desert kana kũndũ gũtarĩ maĩ, gũtarĩ kĩ, ona mĩtĩ nĩ ũrona gũtirĩ ona rĩu. Rĩu twamakire mũno kũheo project ĩyo, tũkĩũria ciana ici ikaruta maĩ kũ, na mbura gũkũ tũkĩrwo yũkaga ihinda rĩmwe nene ya mwaka. Rĩu tũkĩmaka mũno, no tũgĩkena mũno tũkũririkana atĩ warĩma na ikunia ũrahũthĩra o mũtũngi ũmwe kiumia. Nĩkĩo gĩatwĩkĩrire inya, tũgĩũka tũkĩona rĩu tondũ maĩ mena manini, wĩra ũcio no ũguo ũngĩmateithia wa kũrĩma makunia-inĩ. Nĩ marĩmaga tene hau kamũgũnda-inĩ, no kamũgũnda gatiarĩ na kĩndũ. Tondũ maĩ marĩa marahũthĩra nĩ maĩ maingĩ, na wĩra wa kũrĩma kĩrĩa ciana ta ici cia thukuru nĩ wamenya nĩ mũritũ. Nĩ ma. Koguo ona ciana nyingĩ itiendaga gwĩka atĩa, gũtuĩka associated na ũrĩmi ũcio. No tuoka na makunia ciana nĩ ciakenire biũ, na tũgĩthondeka nao makunia maya. Na ithuĩ nĩ twaiguire atĩrĩrĩ, atĩ kĩhoto gitũ nĩ gĩakinyanĩra tondũ food security nĩyo thĩna wa andũ Kenya thaa ici. Na thukuru nacio tuoka haha marĩaga ngima, ciana ikarĩa ngima na cai. Na nĩ tũrenda ciana citũ ikũre wega. Rĩu hĩndĩ tuonire nĩ tũgũthondeka matharũ na gũcoke gũkorwo na spinach na nyeni ici cia kienyeji, nĩ twaiguire wega tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nutrition nĩ ĩteithagia ona ciana gwĩciria wega. Nĩguo. Ĩni. Na hihi mũgũnda ũyũ ta rĩu haha rĩu tũrĩ rĩ, hihi tũngiuga mũgũnda ũyũ wĩigana atĩa? Tuge haha twĩkĩrĩte makunia 10, tondũ twekaga ĩrĩa twĩkaga twĩtaga project, pilot project. Atĩ kũgeria tuone okorwo nĩ tũkũhotana, na rĩu nĩ tuona nĩ tũhotanĩte biũ. Ona hau gũtigaire tũrenda kuongerera makunia ta 50 ũguo, nĩgetha makorwe na nyeni cia mĩthemba yo Mĩrimũ yothe. Mĩthemba yothe. Ĩni. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ũhoro wĩgiĩ spacing ya mũgũnda ta ũyũ rĩ, spacing yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgayanĩtio atĩa rĩrĩa tũraiga ikũnia, kuma ikũnia nginya ikũnia rĩrĩa rĩngĩ? Okay, kuma ikunia nginya rĩrĩa rĩngĩ ũrabatara ũkorwo na mita 1. Mita ĩyo 1 nĩ ya kũhotithia imera nĩgetha cianeneha ũkorwo na gacĩra ga gwĩka atĩa, ga kũgerera. Ona imera nacio nĩ ibataraga ũtheri nĩgetha gũkorwo na kĩ na ũtheri, na hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra ndawa ta cia kĩmerera iria marahũra haha rĩ, naguo ũgakora na kamwe ga gwĩka atĩa, ga kũgerera. Ũhoro wĩgiĩ mũtukanĩrie wa tĩri, ta tũtarĩrie mwakinya nĩ gũtukania ikũnia rĩrĩ rĩ, rĩtukanagio atĩa na ikũnia rĩrĩ rĩ rĩigana atĩa? Makunia maya nĩ mokaga na size tofauti, kana tuge size nyingĩ, tondũ o andũ tofauti makoragwo na kĩ na tofauti na maũndũ tofauti. Arĩa mũndũ wĩna bamĩrĩ ya mwana ũmwe rĩ, ndangĩthondeka ikunia rĩrĩ rĩnene ũguo. Koguo ta aya tondũ nĩ thukuru nĩ mathondekete ikunia rĩrĩa rĩnene twĩtaga lunch, rĩroya mĩmera 100. Kwĩna rĩa 100, kwĩna rĩa 80, kwĩna rĩa 65 na nginya 45. Koguo kũringana na kĩ na size ya familia. Nĩ tũkũbatara ũhoro wĩgiĩ soil testing rĩrĩa tũrekĩra tĩri ũyũ, kana hihi tũkĩgĩre tĩri kuma mũtitũ nĩgetha tũke tũwĩkĩre thĩinĩ wa ngunia ĩno tũhote kũhanda naguo. Ũrĩmi ũyũ wa ngunia gũtirĩ tĩri ũtangĩhũthĩka. Ciana ciarutire tĩri o haha, koguo tĩri wothe no ũhũthĩke ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara no ũkorirwe ũtarĩ na wĩna thumu wa ĩrĩa twĩtaga black cotton, ĩyo noyo nditũ kũhũthĩra, no tĩri icio ingĩ ciothe nĩ njega. Ndarora thĩinĩ wa mũgũnda witũ nĩ ndĩrona nginya kwĩna kĩndũ ta mbimbi cia mbũri. Rĩrĩa tũratukania tĩri ũyũ rĩrĩa tũrahanda rĩ, hihi nĩguo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra kana tũgũkorwo twĩkĩrĩte mbere? Hĩndĩ ĩrĩa ũrathondeka ikunia rĩrĩ rĩ, ũbataraga tĩri na thumu wa mbũri kana wa ng'ondu kana wa thungura, tondũ nĩ ũkoragwo na mbimbi. Mbimbi icio nĩ njega mũno nĩ ũndũ nĩ ikũhota kũnyita maĩ na maĩ maikare kahinda karaihu. Na mbimbi icio nacio nĩ ikoragwo na nitrogen kana irio cia mĩmera ici, na wekĩra maĩ ĩrutaga o ka nitrogen kanini. Koguo thumu ũcio ndarĩkia kũgweta nĩ njega tondũ nĩ ikũhota kwe mĩmera ici, mĩmera ĩyo itũ irio nginya mwaka mũgima. Ta ikunia rĩu wona mathondeka ũguo, rĩu no gũtua nginya mwaka mũgima. Nĩguo. Drip tũkũmĩkĩra atĩa? Drip ĩno ũrĩa tũmĩkĩrĩte kana ũrĩa yagĩrĩire gwĩkĩrwo, yagĩrĩire gũkorwo ĩ mĩena-inĩ, tondũ imera citũ nĩ tũramenya mĩri ya imera ici ĩtirĩ thĩinĩ gũkũ, ĩrĩ gũkũ ĩ mĩena-inĩ. Koguo maĩ nĩgetha makorwe nĩ maragwĩra kũrĩa kwĩna kĩ? Kwĩna mĩri. Nĩguo. Ĩni, na tondũ gũkũ nĩ waigua ndagũtarĩria kĩmĩtĩ ndakwĩra atĩ thĩna wa maĩ gũkũ nĩ mũnene biũ. Tondũ maonaga mbura mwaka ita rĩmwe. Na boa ĩrĩa mena borehole ĩrĩa menayo ĩrĩa monire Good Samaritan wa kũmateithia, makĩnjĩrwo borehole ĩyo tũtirenda atĩ maĩ mothe mahũthĩke mũgũnda, tũrenda at least makorwo na maĩ ma kũnyua na maĩ ma gwĩka atĩa, ma kũhũra nguo, tiguo? Koguo nĩkĩo tuoire drip nĩgetha yũthĩre maĩ manini mũno. Ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ intercropping, tondũ ta rĩu nĩ maya nĩ matharũ, ici nĩ thibinaci, na maybe kwĩna kũndũ ndĩrona nginya ũhandĩte mbembe. Rĩrĩa ũrahanda ũguo rĩ, citikũrĩana ũrĩa njiguaga kĩgunyũ kĩa ĩno nĩ gĩkuma gĩũke kĩrĩe matharũ kana gĩke atĩ, hihi harĩ indo iria mũndũ atagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhanda thĩinĩ wa ikũnia rĩmwe? Tuge haha kĩrĩa tũngĩtarĩria, kĩndũ kĩrĩa kĩrahũrwo ndawa mũno kana kĩndũ kĩrĩa kĩbataraga ndawa mũno no ũhande kĩgika. No gũtukania kũu nĩ kwega mũno tondũ ta itũngũrũ nĩ waigua nĩ kũnungĩra kamũrukĩ kau nĩ gakũingata kĩ tũnyamũ tũngĩ tũrĩa tũthiaga spinach nĩ twakora thũkũma nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũra. Koguo rĩ nĩ tũciĩtaga companion cropping. Ici vegetables itirĩ maũndũ maingĩ, no ũtukanie. No ũtukanie, citirĩ thĩna o wothe. Itirĩ thĩna mũingĩ. Kĩrĩa ũtangĩrehe haha nĩ nyanya mũno, kĩrĩ matharũ. No ũhande nyanya kĩrĩ spinach tondũ ndĩrĩ nĩ yendagwo mũno nĩ white fly. Na gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩmĩra rĩ, tũkũrĩmĩra atĩa? Haha nĩ gũtirĩ na kũrĩmĩra kwĩ haha. But rĩu rĩrĩa wakora kwĩna ria, ria womĩra rĩ. Tũnini, tũrĩa tũkoragwo haha tũnini rĩ, nĩ kiumia kĩa mbere na nĩ tũni ũkamunya tu na guoko wĩtũkĩte. Wĩtũkĩte ũthiĩte. Kamwe twĩrĩ tũtatũ wĩtũkĩte, gũtirĩ banga, gũtirĩ icembe rĩrabatara, no kũmunya tu. Andũ arĩa moragia ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkorwo ũkĩhũthĩra macembe, kuga atĩ nĩ ũragĩa iroru hakũgĩa, kuga atĩ ningĩ nĩ ũnogire, ũrĩmi wa kĩrĩu tugaga ũrĩmi digital nĩguo ũyũ. Atĩ rĩu nĩ mehereirie ũhoro wa kũrĩa nginya atĩ ngima na cai, rĩu mena nginya matharũ, mena nyeni cia kienyeji, mena gĩtũngũrũ, kuma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ngunia. Reke tũikĩrie, nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ coka.